batairo Athuri Guthica Kahora. You're supposed to. Niki gigutuma warie ciugo buthu cia Guthica Kahora. Nginya ni uthia broti kuria njikaraga. Ugacoka ukanjira ati Guthica Kahora. Ni atumia ariko acio magite wira ucio nginya marangocitua about your boss. Marakwira boss yaku Guthica Kahora. Uguo ni kuga mukaga gwakwa mugathikiriria hau uria ndireka. Jordan na ndihagi kwenderia proti ndimwitwo ni kambuni ya KAHORA Properties. Haha ndugamite ni gatagati ka Rongonot na Naivasha. Ari kuma haha gatagati gukinya Naivasha ni 10 minutes drive. Migunda itu ino ya kuma haha hetagwo Rongonot guthi haha Naivasha 10 minutes drive. Ehutitie rami wona wa marami ino ni orona ngari ukaingira gwitu na niturigiceirie na tugekira gate ni gated community. Wow, maramine okaingira mugonda-ini witu. Kirima gikirona haki ya Rongonot kiha opposite. It is a national park. Na kundu kuu ni gukagwo muno ni tourist. Mwena uri ungi ni urona iria ria Naivasha. Ona rio ni gucagiriria andu aingi muno tourist ku kwina mahoteli kwina ki na a lot of activities cikoragwo ku. Naivasha ni iraingirire thiini wa mabuku ma thi eta destination kana eta kundu kuria kurekirwo mashindano ma safari rally. Koguo kundu guku ungeigithia you'll never go wrong. Either ni uguka guikara kana ni guka kuigithia kubika kagwaci gaku. Cia ici turaciendia 1 million na wariha cash tugakwenderia 900,000 na cina ready title deed kurikia kuriha uguo no gukagwaririra. Actually ni only 1 week title deed ikorwo ethini wa ritwa riaku. Tukoragwo haria Safari Park haria Thika Road kundu gwetagwo kwa A+ Motors. Na ungenda gutukinyira tuhurire namba ici ci haha thi na ni ugutukinyira. KAHORA Properties, the link to your exit investment. Soko. No nada na via. Eu vero kinyetia ha. No ndirageria. No uraruta wira. No ndiraruta wira. Oh. Okay, that is good. You don't a project no urathi nayo. No ndirageria. Boss. Kurigana na ndirakuona ri. Ndubate Guthica Kahora. Ate? Yo batero Guthica Kahora. Kaso bogurukaga. Ni ate urauga? Ndakura atire boss. Kurigana stress rio na shore. Ndubate Guthica Kahora. Ate ni bataire Guthica Kahora. Ate mwije tu ngoja kidogo. Tabotige na wira uyu. Ni urathikiriria ure urajira atia? Ndakura no batero Guthica Kahora. Boss ni jeketa ginya uchunguzi. Huko kwa plot tunaishi. Ni joe na ni jikita uchunguzi na ngamenya. Ni ufataire Guthica Kahora. Yaani ngoja kidogo. Unajua ni atenge kwe. Wekete research ya boss yaku shogo na ndungiconoka. Nginya ni uthia broti kuria njikaraga. Ugacoka ukanjira ati Guthica Kahora. Ni atumia ariko acio magite wira ucio nginya marangocitua about your boss. Marakwira boss yaku Guthica Kahora. Uguo ni kuga mukaga gwakwa mugathikiriria hau uria ndireka. Utuko na muthenya kana rucine. Nginya Athuri ingi Kenya magibatairwo Guthica Kahora. Atiriri toto tiranyitana. Na ni kwenda unjire. Ni maundu makwa ukoretwo ugituiria show. Boss ni ndakwira atiriri ndubatairwo Guthica Kahora. No nyende Guthica Kahora. Ndubatairwo Guthica Kahora. Tabotige. He bangi uragucia nige ngoja kidogo. Hena bangi haka niki urahuthira. Tondu thiko ici airetu mwaheo wira mukiruta kawira takaka wi secretary wakwa murakwa muhithite kaguorana handu mugacoka mukambia kuhitha nginya na tubangi handu riu ukenjira ati ndirabatara Guthica Kahora ri ni ati uramini ukiuga uguo tondu nyina okufute
I can fire you ndio akoreria your boss githemba ta You are my boss. I've known you for years. Na ni joy kira kugia tha ici. Gutiri undu ungi munene. Tati we ni bata guthica kahora. Hatiri undu ungi boss. Atithica kahora. Yes, and I'm not apologetic. Ni bata guthica kahora. I'm not apologetic. Na ndungiconoka ukiuga uguo. Uguo wikite research ugoka gwakwa na mukanyitana na atumia angi. Mukaheana musana wakwa. Ate njagirwo ni guthica kahora. Ona research ira gikite irakiuga 90% of Kenyan men ni mabatairwo guthica kahora. Yes. I've been doing research. You've been researching? Yes, and I'm very proud. Nona smile yako. I am very proud. Ni mubatairwo athuri guthica kahora. You're supposed to. Niki gigutuma warie ciugo buthu cia guthica kahora. Bosi, guthica kahora ri na ciugo buthu cirokira ku. Tondu riu mitugo yo toyo raria ri, you are my secretary, I'm your boss. Ndwagirwo ni kwira your boss ati ni agirwo ni guthica kahora. That is very bad manners. Na wira toyo nguhete no nguhute ni undu wa kwaria mitugo teyo. That is mannerless. Wira wakwa na guthica kahora ri urokanira ha. No, ni guthica kahora. Ndungira boss yaku ni uru ate guthica kahora. Uranjira uguo njiki ate. Irigetho guthica kahora. Kawina ngoma we. Wina ngoma cuku. I've told you I've done research. And that's why I'm very confident. Gekwira, boss, thica kahora. Atiri. Thica kahora. Na atiri tondie ndakuhutia. Ukiuga horo wa guthica kahora ri. Si unaongea kuhusu guthica kahora? Yes. Ni ndire ndakuhutia, si ndio? Si wanawake proto wananiambia. Wanawake proto wananiambia na oka ni uronekana nginya mtu wako. Nubatairwo guthica kahora. Atumia broti kuria njikaraga nio makwirite uguo. In fact ubatairwo njokerie ngatho. Nini gukorwo ni njikite research yakwa na ngamenya ni batairwo kwira boss yakwa thica kahora. Thica kahora. Thica kahora. You are stupid. Muri agoroki na atumia acio murajambia nao. I don't expect you to behave like that. We secretary wako ndogirwo ni kubehave mitugo teyo. Ukinjira horo wa guthica kahora. Boss, I was very happy. Ona gikwira nona dena smile uthio-ini. Gikwira boss, thica kahora. But now what's happening? Niki nige He bangi urahuthira. He kanuthu urahuthira guku tondu mundu ugwitwo Jose Gatuture ni raigirie horo wa kanuthu andu marahuthira andu makiruta kawira. I am very sorry. He kalifti karia gekagirwo guku urahuthira ukiruta wira. I am very sorry. Ndire kindu. Gutire kindu guciti. Hakuna mira umetumia manini. Hakuna jaba. Ugacoka ukaiga horo wa guthica kahora. You are my secretary. Na ndire ndakuringa itheru, na ndire ndakwira undu ono uriku. Ugacoka ukira boss yaku horo wa guthica kahora. Do you know I can fire you? You are fired. Actually from this moment you are fired. And why are you firing me? Ene metugo te horaria ciugo buthu. Boss nie ngororete ngona stress iria ukoragwo nacio. Ngacoka ngoka gwaku broti. Ngwarie na atumia hau makanjira mukagwa ndonekete meri igana 3 meri 3 na thaa ici kuringana na scandal iria cirathi na mbere thiini wa bururi wa Kenya ri mundu waku agana ni twini wa githomo ona ni ohire gitambaya na ikira nguo ndaihu ri mutumia wakwa ni ohire githomo ni ohire gitambaya ni wa githomo na ni endiririe kuona Jesu ubataire guthie ku boss guthica kahora haha uraiga horo wa guthica kahora uraiga ni guthica kahora kwenda niki boss ngidagika tamakanyu andu ana guku Nyeri na tetu na ku ni muturigithagia riu handu ha gutinda uhaicithitie burecha githemba kiu ri ni ithe guku Kiambu ithu tugaga atiriri guthica kahora ithu tugaga guthica kahora nona igoti ni riraugire Mackenzie we mwene ndagereirwo guthica kahora. Inyu ara muracaria andu anyu ni inyu mwagereirwo guthica kahora. Uthie ko boss? Guthica kahora. Uguo igoti ni riraigire Mackenzie ndagereirwo ni guthica kahora. Ndagereirwo guthica kahora. Riu mundu ta boss uracaria mukambo. We niwe wagereirwo guthica kahora. Atire witikie gikuyu ni kiuru. Na rimwe gikuyu rimwe ni giconfusaga andu. Tondu riu guku Kiambu ri ndui ni ndi wa Kiambu nawe wana kuria Nyeri na kutetu inyuĩ mukiuga guthii ithui guku tugaga guthii riu ni ngiranyita wega ukinjira atiriri guthii kahora
Ojere atiriri igoti niriraregira Mackenzie athie Shakahora. No igore rajira ati igoti niriraregire Mackenzie athice kahora. No kenjira guthii Shakahora ari. Riu ni ndirakionera ni mitugo miuru. Ni gubatara mahoya tondu kiu nikio gikuyu. Mundu ni abatairwo kuria. Riu ungianjuria atiriri ndirathii Shakahora u kana ndirathii Shakahora ku. Niguo ngutariria atiriri mukagu tondu ndaroneka ri ni wagire gwika atia guthii Shakahora. No riu ri pole sana ni nguhaicite sukari tondu riu nie guku Kiambu ungiranjira atiriri boss tondu mukagu ndaronekana ni wa githomo ri no wagirirwo ni guthii Shakahora. No wagirirwo ni guthii Shakahora. No riu no igore uranjira no wagirirwo guthii Shakahora. Riu uranjira guthii Shakahora ri mimi naona hiyo ni tabia baya. Boss ona ungikorwo mukagu orire Shakahora ri ona no wagirirwo guthii Shakahora uthi ukahoe. Uthi ukahoe tondu Nijagiriirwo guthii Shakahora. Nijagiriirwo guthii Shakahora. Maithetwo mutumia wakwa ndaroneka ni gwika. Ni nguthii Shakahora. Angĩkorwo nĩ ũguo rĩ nĩnjagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ Shakahora. Ona athuri arĩa angĩ ta niĩ atumia ao magĩte rĩ nĩ magĩrĩirwo gũthiĩ Shakahora. Gũtirĩ mũndũ ũtagĩrĩirwo gũthiĩ Shakahora. Nginya arĩa aciari matarona twana twao mathice kũ? Mathice kahora. No nĩ gũthiĩ Shakahora. Gũthiĩ Shakahora. Kwenda ndũgacokere ũguo na kĩnyĩrĩ gĩkĩ kĩanyu. Na ndũkanaigĩ ũguo obici ĩno gũkũ guo rĩngĩ ugage gũthiĩ. Taugaga gũthiĩ. No igua gũthiĩ. Kũu kũnyu mwaragia Nyeri ũhoro wa gũthiĩ rĩ na hĩndĩ ĩngĩ wĩrĩga haha kuga atĩ anga nĩ ũrathica mama ngĩigua ukiuga atĩ anga gũthica mama. Gũthica mama nĩ 50. Na hwaĩ-inĩ wathiĩ rĩ gũthica mama nĩ 30. Atĩ gũthiĩ? Gũthica mama nĩ 30. Gũthica mama nĩ 30. Na gũthica mama rũcinĩ nĩ 50. Rĩu nĩ itũra rĩtagwo ũguo. Itũra rĩtagwo Ica mama. Rĩu gũthiĩ Ica mama. Kĩroko-inĩ nĩ 50. Hwaĩ-inĩ rĩ nĩ 30. Nĩ mũtũhĩngĩcaga andũ ona kũu Nyeri tondu rĩrĩ gũkũ Kiambu tũmenyerete kuga gũthiĩ. No rĩu no igua rĩu kũu na kũu rĩiga itũra rĩu rĩtagwo atĩa? Ica mama. Ica mama. Rĩu no igua nginya ũrĩa ũraria gũthiĩ cha na sa. Andũ ona kũu Nyeri nĩ mũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno. Nona gĩkũyũ bata atĩ gũthiĩ Ica mama nĩ 50. Rũcinĩ. Rĩu rĩrĩa off peak rĩu mathaa matarĩ makĩrĩa gũtarĩ na andũ aingĩ mugaga atĩa? Gũthiĩ Ica mama nĩ 30. Gũthiĩ Ica mama nĩ 30. Tamakĩo nĩ mĩtugo mĩũru mũno. Andũ a Nyeri rĩ nĩ watigia hanini ũbutwo wĩra we nĩ ũndũ wa gũthiĩ na gũthiĩ. Wanyita? Gũthiĩ na gũthiĩ. Gwitũ nĩ gũthiĩ. Gũthiĩ mama. Gũthica mama. Kũrĩa nakuo rĩ nĩ gũthiĩ Shakahora. Rĩu ũkiuga nĩ gũthiĩ Shakahora ũraiga gũthiĩ Shakahora. Exactly. Rĩu rĩ tũrute wĩra nĩ kwandĩkĩra secretary na ndũkanarie mĩtugo ta ĩyo gũkũ rĩngĩ. Atakĩre mĩtugo akĩrĩ Gĩkũyũ. Ĩhĩ ndũkanarie mĩtugo ta ĩyo rĩngĩ gũkũ. Wabatara kuga nĩ gũthiĩ uga gũthiĩ nĩgetha nganyita. Nĩ ndahera. No boss nĩ ũbataire gwĩka nja gũthiĩ Shakahora. Na atumia arĩa rĩu mathiĩte na kũu Shakahora nĩ mekwenda nao makamenya ũhoro wa Shakahora ĩyo tondũ mũhunjia ũcio ũretwo Makende rĩ nĩ athũkĩtie mĩciĩ mĩingĩ mũno. Pastor Makende aretwo Pastor Makende. Nĩ Pastor Makende boss. Nĩ Pastor Makende. Makenzie. Oh, igoti nĩ rĩra wanjĩra harĩa igoti nĩ rĩraregire Pastor Mackenzie athice mama ka athice Kahora. Ndegũcoka gũthiĩ Kahora. No gũkũ tuga ndagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ Shakahora. Sawa sawa. Aruta wĩra.